Ciĩko cia wĩkinaĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka na makĩria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ekinaĩ makĩhithũkĩra bengi ũndũ ũmwe na andũ arĩa marathiĩ na njĩra mahinda kwa mahinda. Ũmũthĩ ekũĩrwo ana a ũici mahonokire gĩkuũ ciarera kuma moko-inĩ ma mũingĩ ũrĩa ũkũiyũirwo nĩ marakara thutha wao kũhithũkĩra mũndũrũme ũmwe na gwĩthara na kĩmanjĩka gĩa ciringi 320,000 iria ekũrutĩte bengi-inĩ ya Cooperative gũkũ Nairobi. Ekũĩrwo aya arĩa nĩ arũme atatũ na mũtumia ũmwe merĩkanĩte gũkorwo maumire thutha Fredrick Otieno na ngari mũthemba wa Toyota Vox thutha wake kũruta mbeca icio bengi. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ OCPD ceceni-inĩ ya borithi ya Central Abusa Awol, Otieno nĩ arĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya kuonania atĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi 320,000 iria ekũrutĩte nĩ atunyirwo gũkũ nakuo ngari ĩrĩa yuma na mĩitũ ĩno ĩkĩhingĩrwo ceceni-inĩ ĩno. Out of the three, one grabbed the money that he was carrying and took off while in the vehicle. Then he raised an alarm and the border border guys followed. And that is when they confronted the vehicle. Oho augĩte gũtirĩ mbeca ithũkirio hĩndĩ ya gĩcanjama gĩkĩ gũgĩkũĩrwo mbeca icio ciaya gũkorwo ciũrĩire moko-inĩ ma mũingĩ. We all brought them to the station, took the relevant details, and thereafter escorted the injured persons to Mbagathi Hospital. Maya mokĩte o rĩrĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI rũrathuthuria ekũĩrwo atatũ arĩa marekũĩrwo gũkorwo manyitanĩire na mĩitũ ĩrĩa ĩrahithũkĩire bengi ya Prime Bank mwena wa Mombasa Road mũthenya wa ira gatagatĩ-inĩ kao arĩ maabitha erĩ a ũrangĩri ũndũ ũmwe na mũheani wa mbeca bengi-inĩ ĩno. Prime Bank wako? Na kũringana na mbica ici cia video iria iroeirwo nyũmba igũrũ wonanĩtie ũrĩa ekũĩrwo aya mareyarĩire mbere ya macokete gwĩthara na mĩhuko ĩrĩkanĩte ĩrarĩ na makĩria ma mũigana wa ciringi mirioni 3. Rũhonge rwa DCI oho nĩ rũrĩkĩtie kũnyita ekũĩrwo angĩ atatũ merĩga gũtharĩkĩra mũtumia ũmwe mwena wa Lang'ata thikũ 2 hĩtũku thutha wa kũmũtunya indo akuĩte na gũcoka gwĩthara na kibikibi. Maya mothe makĩonania wĩkinaĩ ũyũ ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ andũ matanyihĩire atatũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.